Mwiroreri karibu sana na hwaini wa muthenya umuthi niwe ate tukoragwo na gethe nawe Monday to Friday. So drug abuse hwaini niyo tugukorwo tukiaririria kana uhoro wigi njohi ngiru fangi ngiru aria marahuthira kuber aria marahuthira niki kingi Mira is still Mira a drug? Is Mira still a drug? No tumite hau ne drug, but before then tugeithie ndagitari twambiriria ndego thigothie thegi bono abui tuteregaine mwaka-ini wa 2025 oh yeah 2026 jetago watha gicoro na de clinical psychologist na ndake na muno nego corona inyu muthenya wa muthe tukiaririria horo wa njohi na dawa cia kurevia wajuria kiuria kiaga muno niki kana turoraga ikiro iriku niguo tugia ino ni yatwika dawa cia kurevia hakiri cia binadamu ciumbitwo ci operate kana cirute wira in a normal way na ngithii uguo ikorwo ni yakorwo na kamutugo fulani ni retia kindu externally kana kindu kuma nanja ti mwiri-ini wakio giakiria ikiro na kiatwika ni kia cenjia murutire wa wira wakio ina githungu tumitaga impairing the functionality of the brain kindu ta kiu netio tugaga ni giakorwo riu ni dawa cia kurevia no he kindu tugwita nijo ntukurethera giki baadaye he kindu tugwita dependency kumenyera kamutugo fulani na njui eroreri-ini moi kaundu kau na muno horo wa mashani that unginywa mashani muno o muthenya muthenya uria ugatigana na mashani macio he uria ukaigua riu ni dependency na watigana tucietaga ni itanyute gacai he uria njiguaga ndingihota kuruta wira na maundu ta mau koguo hena path hakiri-ini yoirwo ni mashani macio no riu tutingikiuga ati mashani ni dawa cia kurevia pase no riu ni wimenyeretie kamutugo-ini fulani ngina ugatwika kindu gigwitwo addiction ni twiragwo njohi 18 plus and I wish ona no reduce because 18 plus ugitara turikagia form 4 na miaka 18 so 18 mwana ndari arakura yet nitukorwo tuheanite watho wa gwikira ati not for sale to persons under 18 but my reasoning is 18 ni hindi arikia form 4 haya ke mutugo Kenya dimenya ni ke turi maundu ma ku delay so mwaka wa 19 ukoragwo mushi muno todo kura either ka results ni shoma kana ishitina ma campus ni asherero so to join a campus at 2021 22 23 ni horekagiria for the so I wish it can be taken to 24 years or 25. How I wish that dono gerora hakiri shito the brain ematuagi fully beyond the age of 25 au neho togiaga na kindu gigwitwo fully executive functioning of the brain kumanisha mundu angiambiriria kunywa dawa cia kurevia before 25 or maybe let's just say 26 ni ara impair development ya brain yake na igo no ara develop koguo o anyo dawa ici ri tandu ciragithie ciothe kiongore cigathukia functionality ya brain ri turauga anginywa tene muno andu acio ni makoragwo na thina wa gukorwo dependency na drug ino na ni ku impair gina decision making skills ciao koguo ni kihoto go push kuga no to kugihotekana thirikari push kiria age limit ya kunywa njohi guciria last year ni mageririe no ndigakinyanirie no maugite 21 but still 21 mudo ero university kanona kroti othe mego the university area TVET and wherever aya ero niki wakoraga ciana cia campus ciraheo bia handu ha guthi guthoma maranywa njohi so then taniturore Kenya legally dawa iria ciukaine ati you can be imprisoned ni undu wacio ona kana no ho tarure tukoraga drug trafficking and all neiriko like we know very well they are labeled in the constitutional law of Kenya as illegal tugushita hard drugs na emwe iria kiukaine muno ni yakirehire debate nene muno mwaka-ini wa 2022 ni fagi although okay fine in Kenya or in most countries in the world and even in Africa mostly they are prohibited yani tigitikirio
kuheo andu kana kwenderia andu o uguo koguo kwina bangi kwina cocaine kwina heroin muno icio nicio na dawa iria cikiri cia thibitari ni wathie thibitari he dawa andu mathecagwo ugagikomio ndukaigue ruo no dawa icio ni cokaga ugacikora ciego kufara so mucere niki sincerely na tigwetua ndikwita na ritwa ni undu he dawa tutagirirwo gucieta na maritwa especially live no ni dawa itumakaga thiini wa theater na thibitari ona wi ndagitari he dawa tagirirwo gukorwo ugitungana nacio ni ikoragwo na ndagitari uria wagirirwo gukorwo akiheana nikio wonaga ona wathie theater he dawa he ndagitari ukoragwo anesthetist ni akoragwo responsible wa gukunengera dawa yo ni undu wake ni mathomeire ikiro iria magukuhe dawa eno na uria magugucokia back no athecwo no aga kuigua ona kiria kirenderea mwiri-ini waku quote and quote andu maugaga ni ndakwita hanini or something like that no ni numbness ya gukutuma ukorwo unconscious kidogo niguo operation ikike but ni akoragwo na dawa ingi hau hakuhe nake o iria arenderea monitor agikuheaga wiki atia okire no ineheanagwo guku gakiaria horo wa ma no gafuata mundu ri pia is part of it no ndiagirire gukorwo kiuma thibitari so ikoragwo in form of mucere kana ni ati hana ni ta kiunga ni kiondu makiugire etagwo mucere na hoitish ni hoitish rekeru toke uhoro wigi abusing drugs when do we say that somebody is abusing drug use ni utumiri wa dawa yani ni wathie chemist ni wathie thibitari ni waheo dawa na ni wambiriria kumitumira in short do wambiriria kumi abuse for you are just using it neno kiritwa drug use la maanisha ati ona ukitumira fagi ni ande aria mekoragwo na hina gikiro kia experimentation yani ni ndambiriria kuhuthira fagi ni kugeria ndirageria so with that moment this particular person ni ko use use no yakinya ni drug abuse kana riu ni toma drug use to the drug misuse drug misuse no wamenya atirire inginywa dawa fulani ne ngomaga no wameirwo ni ndagitari kana wambiririe kunywa dawa eno ni undu wa gitumi fulani ndaririria kwanja first of all dawa iria ciki tukihuthagira cia ndagitari tarona cio ni cia abusagwo no ugakinya handu ukarealize atiriri na mainginywa dawa eno ri he uria ndaiguaga calmness fulani ngahorera ngaigua ni ndi sawa no warikirie thiko cia kunywa dawa eno koguo ni misuse ura misuse dawa iyo then hakinya ru ni abuse ri ni uramihuthira na njira iria tafatie urenda wina stress kana ni uraigua to urenda ku relax ugatengerera dawa iriko dawa iyo na ru hau niho hokaga dawa cigwitwo cia kurevia tandu mundu uyu ringi ambiriria na stress kana ambiriria kuigua he kaundu arenda ku relax in a way orire mathina maria enamo ru riria experimentire na njohi eno kana dawa eno ya kurevia ri akigua wega na akirelate dawa eno ndamihuthira he uria eroka so from there akiambiriria riu kumekate kome abuse so instead of you looking for the positive solutions cia kusolve thina uria wina guo ri ugatengerera either fagi kana dawa cia kurevia kana njohi koguo ukoragwo riu ugikienda gusolve kaundu fulani riu niyo abuse okay haya ndagika icio tutigaritie ithano maybe ndirageria kurora tukiamberia kuga effect drug abuse ni mathina mariko maybe monete ni uratuheire topic ino like what is a concern in the society out there youth twarereria horo wa youth no na kuga youth ndirauga horo wa Gen Z peke yake twarereria horo wa mbeũ njĩthĩ kuma 35 kugwa thi statistics iratuonia andũ aingĩ muno youths more than 30% may into drugs that's not just experimenting yani tire yakora marageria kuhuthira aya ni andu aria matangikara matare na dawa cia kurefia statistics gashoka cigatwira atiriri 70% ya muingi wa Kenya ni mana huthira kindu
including you and me twanaonja haha na haria ya rĩngĩ tũtiagĩkorirwo twĩ kana tũtikĩrĩ hau ha kũgorwo twĩ indulgency no kĩrĩa kĩramakania mũno thaa ici nĩ gũkorwo atĩ 30% of young people are severely into drugs yani me thĩinĩ biũ wa ndawa cia kũrebia na tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa me campus tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa marĩkĩtie campus magathiĩ mawĩra-inĩ kana marageria gũkĩingĩra mawĩra-inĩ and what have you ũgakora me thĩinĩ mũno wa drugs either njohi kana ndawa ici ingĩ cikĩonekaga gũkũ kando no nĩ ngirie nĩ thirikari yeah. Okay. Yeah. So like no uhote kumenya mũndũ ũrambĩrĩria kũhũthĩra ndawa nĩ ũkũmenya na nĩ mĩtugo tũambaga tũkarora mũndũ ũrambĩrĩria gũtũmĩra ndawa and especially okorwo nĩ ngananie njohi nĩ ũkũkĩona ona nĩ ũgĩkorana na mũrebi bara na ũkĩmenya nĩ ndũrabatara kwĩrwo ona nĩ ũkũkĩmĩgũra ona mũthenya ndũgũgĩbatara kwĩrwo mũno atĩ nĩ aranyua njohi no ũngĩkinyanĩria nĩ ndawa ta bangi mũndũ ũragucia bangi kana ũratũmĩra ndawa ici cingananie in a way tabia ya kwanja ya mbere nĩ mũndũ ambagia kwĩhitha nĩ arekwĩhithĩra mũno korwo nĩ mwana waku nĩ ũrakora nĩ athire bedroom mathaa marĩa atathiaga kana thikũ ici mamĩtaga rooftop nĩ ambatire rooftop mũno ndarenda gũikara kũndũ kũngĩ nĩ ambata rooftop nĩ ambĩrĩria gũciĩka atĩa gũcihũthĩra number 2 ũkarora behavior mũndũ nĩ akoragwo mũno restless and especially angĩaga kũmĩhũthĩra nĩ gũkorwo mũno ndangĩkindĩria handũ nĩ arenda kumagara nĩ arenda gũthiĩ and what have you kana concentration yake nĩ ũraria nake no nĩ ũrakorana nĩ ta arora ukamũcokia wambui nĩwe ngwaragĩria you know tondũ ta tũu kana ũgakora nĩ na kĩhasira fulani anga na mũno ciũkaga rĩrĩa mũndũ ũyũ rĩngĩ atũmĩrĩte mũno kana ndanatũmĩra mũthenya ũcio tondũ nĩtũkwaria ũhoro wa ũrĩa ciĩkaga mũndũ akinya handũ rĩu mwĩrĩ waku ũratongorio nĩ ndawa cia kũrebia na ũrĩa rĩu cigĩcenjagia the mind ũgatuĩka rĩu ngina the area that controls ĩtũteithagia kũregulate emotions ĩtagwo amygdala nĩ rathiĩ ũguo ĩkaga gwĩka atĩa kũnyitithania waya wega ũgakoraga mũndũ ena sadness ekũrĩa the mood ciake kana nĩ ciambata all of a sudden ndũgakĩmenya mũndũ ũyũ hena kĩndũ 1 or 2 aragĩtũmĩra na wĩta mũciari kana maybe mũyuthi under you nĩ gũkora mũno nĩ aragwĩtia tũbeca fulani nĩ gũkora mũndũ nĩ agwĩtia 100 nĩ agwĩtia 70 nĩ rĩngĩ ndarĩ na wĩra kana ona okorwo ena wĩra nĩ ũrakora nginya finances ciake ndarahota gũcimanage wega nĩ ũndũ wake nĩ ara finance drugs iria cia harĩa nĩ ũkora na andũ matũmagĩra you know 300 o mũthenya not on anything else but on drugs on average ndamĩhe average tondũ he mũndũ ũgĩtũmĩra mau 3 agũtũmĩra something else ta njohi atukanĩtie na ingĩ ciothe cioka hamwe ũgakora mũndũ ũcio nĩ aratũmĩra ta 1,000 o mũthenya na rĩu nona go finance 1,000 o mũthenya nĩ gũkorwo na thĩna handũ rĩu ũkoraga mũndũ ũyũ either nĩ endia kĩndũ a finance addiction yake kana nĩ ambĩrĩria gũkũheaga tũng'ano fulani nĩ tũretirio kĩndũ fulani tondũ tũtaraingĩrana no nĩ twagwetha mbeca okay nĩ ngwĩraga maita maingĩ atĩ nĩ ngũkũrĩria nĩguo but 95% but 5% we nĩ ũraikara mũtũrĩre ũyũ we nĩ ũrakerera andũ aya we nĩ ũrona maũndũ marĩa matiganĩte koguo no kĩũria gĩaku nĩ ũkorwo kĩ real mũno makĩria tondũ kĩna experience thĩinĩ wakĩo na ũkahota gũkorwo atĩ nĩ ũracokerio na ũgatarĩria na njĩra ĩrĩa ĩgwete koguo tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ hanene. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Muthenya wa gatano tariki 27 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenikatani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ndironi bisa cia ngari rwenda kugurire. Iwe renda kugurira ngari, ndio ri kurutite kwa. Ndio niki bado ndina ngaja cia ki. Ithio na wendo wira uhuritwo bara kuma kona ciothe. Gicunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcokereria twĩna Athana nĩ mũtarani kana clinical psychologist ũrĩa twĩrire na tũrarora ũhoro wĩgiĩ drug abuse na effect ciacio. Ũririkane drug abuse thaa ici ndĩrĩ oro kũrĩ youth peke yake ona korwo tũkugĩte ũhoro wĩgiĩ 35 and under bana ũrakora nginya especially thĩinĩ wa Agĩkũyũ aitũ nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ kwa mami nĩ ũgũbatara ũbunje 250 tũingĩ mũno tondũ youth arĩa rĩu makoragwo mũrarerirwo nao nĩ mwakũranĩra nao uramakuraja na nginyagia thuri heka kona tu umenyaga kau ni gathuri Matinda shopping center and sometimes it feels because ni ugerire mundu mwarikie nake cukuru muthiete but wamakora haria so dio inogi kwa shopping center ni oya ati you know I don't know tukerere horo wa njohi na dawa cia kurebia I know o family ni koragwo na mundu umwe ohanaga tare kamurigo ga family yo na ni ahutainie muno na njohi. Personally, the ndagĩtarĩ no, I am talking about someone so close to me, Ndigo Kĩgweta, no ni so close to me and yeah, ni hau na tũmĩtugo tũu Ndagweta no tuo tũkoragwo na tuo nake, you see. Na mundu ambagĩrĩria very sober o mundu reo na mundu ratongoria maisha make ni arikirie cukuru yes ni oire kothi kana akiaga gina kuoya kothi ti andu othe makioyaga kothi ni kwambĩrĩria gina biashara kana ukiandĩkwo no tukiona kiumutugo twagĩrĩirwo gukorwo no arikia form 4 no endelea na maisha mako ni wa corona biashara kana no etongoria no gakora after that he mundu watonyereire njohi na citonyereire first of all ta kugeria icoke gĩuka gĩtuĩka nĩ mũtugo ikĩingĩra rĩu gĩkorwo nĩ part and parcel yake rĩu ndangĩhota gũikara atarĩ na njohi ici rĩu gakoraga meciria make ngina mo nĩ makunderire na makunderaga nĩkĩ nĩ
njohi o yothe kana ndawa ciothe cia kurebia uramenywo niguo kunengere kindu gitagwo highness andu haria mandu makiugaga ndaigua ndi hairi kana ndaigua sawa ni undu wa kunywa nyamu ino no maraigua sawa ni undu wa kunywa nyamu ino ni undu wa ki yaingira system-ini itu ri either ni njohi yathie nda ya absorbo yathie kiongo kana no igirira kubera haha ni absorbo na ni abata na ni akinya kiongo-ini yathie go produce nyamu twitaga dopamine dopamine ni feel good hormone ni hormone iria tumaga binadamu aigue mukenu na riria uri othe wa boy wina stress ri stress hormone ni rutagwo niguo o deal na thina uria we mbere yaku ko ni besha stress hormone ni rutagwo cortisol hormone niguo ugiena that mentality ya kukabiliana kana kurora kiria uria ungika thini wa thina ucio no ingiingi hamwiri-ini wage solution ya maundu macio ri irutaga hormones iria cia gikeno igamitwara thi rugacoka ukaigua tawina tawe on edge yani gakona-ini fulani ndũreigua towe mukenu na nikio andu matanagi into drugs niguo mone dopamine no ogi igitonyaga in the system ya brain neke kuheaga dopamine no ri ndiratiga the brain that way thini wa hakiri kwena kindu twitaga gray matter na white matter so thini wa ici cina its own roles iria ciagiriirwo gukorwo ikeruta kana ni memory, korwo ni decisions, korwo ni emotions control, all these are in our mind. But when now twambiriria kunywa njohi na dawa ici ri ni icenjagia the gray matter how it's supposed to operate na white matter how it's supposed to operate. Rugakoraga the meciria maku matire ho, concentration, memory ne wateire, mundu ni agirirwo gukorwo agikira bidii maisha-ini make no tondu wa njohi ici na dawa cia kurebia ri ni cia kunderirie gray matter kana white matter ri ugakoraga ona ndari na pressure yo riu inyu ni nyu muiguaga ruo muno karigwo mundu tatarona ni akorire mundu tatarona kwena maundu fulani agirirwo gukorwo agipush in his or her life in between as a firstborn and as a big sister, he gaps dirarora garora gona tiriri. Yes, Gen Z is very sharp. Artificial intelligence matters. Wamunegera mauduma IT, BBIT, whatever the course moya, especially technology. But in life, ado amatira hota ko make decisions. And we'll agree with me. Tari no corona majore madege, but it's true. Urakora nona ambition. The drive dereho. Omareda freedom. Onare otingi norona. If we come down and toke few go de to hote korora niki mareda, they are fighting for freedom. But the freedom to do what okage mahida mareda wera. Kanida muthome ithari mwe muinoke. Like doing things their way. But is this long life? It's not. It's not. It's not. No ithuĩ turarora ũrĩa no ahingũre computer othe arĩkie na ndirege. Ona ithuĩ tũtiathomire maũndũ macio and we can. Tondũ koraga ta rĩu thimũ ndũnathomithio nĩ mũndũ computer andũ amwe itũ twekire the basic packages kuguo thĩ ũkĩmenya na ũgĩthiĩ na mbere. But if you look at our Gen Zs apart from drugs, matirĩ na ambition ya life. Apart even from the alcoholism you're talking, matire na drive. No ire ithuĩ ũkoragwo ndirenda kũgũra broti, ndirarĩha kĩndũ kĩna haha pole pole, he kĩndũ ndĩroire haha naho ndĩhage kahora haha naho ndĩrenda kĩndũ gĩkĩ kĩndĩhagĩre mbia. They don't have that drive. In fact, mama etaga YOLO. YOLO. Hey, ni akani ukofukia. I think I'm too old. Atedo. Ametaga YOLO. You only live once. Lugo geshiragia oro wa broti rocio in 10 years ire. O marono mothe rocio tiroerere. Ugo nego maugaga. Hena ka addiction, hena impact ya social media as well. Korone o marauga icio nyumba muraka ni cianyu. Yes. The wotire na pressure nene muno mena. Matiri hau. No, to carry your maybe Gen Z and not a maybe hena generational to give me that gap yo kana the genotype the genotype that one that defines millennials, that one that defines the Gen Zs and what have you, based on maybe experiences and even the but ni kafore twareriro I know ni twahuragwo muno excessively ni arimu mucieke
but I think I prefer the way twarerirwo ona kuonio ambition, not just tokwandikwo wira to guikara muturiro na we muci ureka atia like atukionaga thiko imwe ofugura kena tondu ni uramenya he maundu ku fulfill but riu ukoraga mundu ni ofu muci like ona hatire tiare tene no amenya urenthi toyaga ofuga korate nguku na ni uramenya wina kaburi hau ke them they're on phone all day bora ukorwo na wifi. It's dangerous. It's dangerous because riu ndirarigwa atiriri ciana citu ici alpha cigwika atia huma they aping ithu ni twaipaga ndu wonaga mundu ni athie fegi mwarimu muna ukona mundu athie secondary ni ndirikanaga iritu ndaroraga ngamenya ningenda gutuika ta kairitu keho kwa social then kwina nyumba ingi hau jirani riu ndakonaga kiuma gituge girls mamuna na uniform kauga ngenda gutuika uu nyambura nyina muthoni karora ngona ni athirura aya no nyendio uu so what nikimekwiririria au neho dawa cia kulevya cigeku na ni turenda gukana tadu time we nayo na access we nayo na niuretia freedom yo na we nyumba we ikakana we na mathaa macio magukurelax uguo oria muthungu akitwirire ungirikara muno tari na kindu gia gwikare is a devil's workshop. You'll find other things to occupy that, and maybe mostly you'll turn into drugs. Okay, get out of your then it will be relaxed, kind of controlled in one way or the other. Mudure oratura affected kwa nyune jenzi kana ni mukurugukira. Oshuna mukurugukira. Yeah. So teo tugimikira ha tondu also if you look into a society adara tukoraga gicagi hari ugo duka iniri ukoraga also ni andu akuru mundu ni aregire gutiga njohi akaigirwo wira akaigirwo ki does it start from influence ni mundu kwenda ikanisha mwajohi guaga kana tuhinge irafu thina wa njohi ni ati ni koragwo legalized in one way or the other nikio kumikora ginaja ya haria maybe mundu arutagira wira very very accessible no kindu kia mbere gikoragwo ki decomita influence for me I'll just tumite experimentation he uria wendire kuigua na riria wacamire njohi kana dawa ici cia kurefia he kiria yarutire I've said dopamine yo yarutwo in the system ndiriganagira na dopamine ngirutwo ni mundu ni arutaga dopamine hormone, that feel good hormone na njira ingi. For example kuria irio njega ni njui irio wendete muno the reason is to why mundu athiaga kuria irio icio over and over again ni gukorwo wari ni rutaga dopamine wari weka kaundu fulani na ni karutaga taka mutugore ni rutaga dopamine. Another thing heaga dopamine ni kindu gigwitwo sex. That's why ugiambiriria gugitigana ko ningire na thina no oka ni njohi kana ni dawa cia kurefia dopamine irutagwo maita meri makiria moria indo ici cingi ciothe cia mutugo cia kawaida cirutaga dopamine rugakora no njohi umuthe kana no anywa dawa ici cingi cia kurefia mind yaku ni ya detect atiriri kindu giki ni gia tuhe dopamine nene muno ni kiega so kwena reward system tumita the reward system in the brain so that reward system yo na yamenya atiriri wanyuire kindu fulani kana wahuthirire kindu fulani tugikuhe dopamine nene biu niki urenda gutunengera ngima kana mai riria turaida kuigua wega but niki njohi meraga matikarie because ukoraga ndogi ajohi naga na kukuria they are not friends ona dire dona mundu ajohi mutungu that is a person who is abusing alcohol. Johi ne giragia absorption ya minerals fulani kana vitamins fulani and especially vitamin tuitaga vitamin B1 rugakora absorption na metabolism ya mwiri dira take place wega na nikio iragwo okonera kenywa kirie nigo gikorwo na a very nice absorption na metabolism ikeke in a good way but that does not mean tikuga ati andu makenywe na makireage na what have you no effect no iria no haria rugo agikorwo ni arakiria ria guko here and there na vitamins na kine cirakorwo cigikorwo absorbed koguo effects cia njohi iri stira kana dawa cia kurevia ri stira gutha gukira uria mundu ata uyo atariaga then ongi ni the distilled
level of alcohol. Rugakora aria mena 50 kana igana ri arakorana na njohi riko. Nona. Poor quality. You see. Not every alcohol ikire na kiria na either no quality again matters. Bete tondu we njohi cia kirathi unyuaga na nduriyo. No ndugakijure ndamenyeire ku. Toga 70% ya Kenyans ni mashamete. True. Of course. Dotigere kwanza especially campus. Campus agani modo bedega modo agia uthukira campus tugathuka. Niguo. So bedega kwejo hishia goro koraga ona ungenywa shigana. Na twetu getwa 10 amwe tugatuma mundu ambiria kuruma na itura taira ndirahitukania na mutumia ngekirinya garut rutura ubo ati farafara tugithie kiria aturage simnikanyage naweza simama hapa like you know amurora kimaire haire you know ne kuringithania na shanga ne gukurefithia ihenya ne ku destroy kiria gia kuihenya nikio korogwo na percentage cia njohi kwina iria cie 30% kwina iria cie 40% not kuga ati ona njohi ci njega isha kido makinyuaga cia 40 kana 50 kana cigana stikuga that stika mathokia at some point ne only that ne go take time yes no ire mathokia tando ungimenyeria ugoda kora ungimenyeria mwiri kiria effects ici cia njohi kana cia dawa cia kurefia ciathi hakiri-ini na cigacenjia uria hakiri cirutaga wira na ya hijack gwitwo reward system niyo riu irehaga kindu gigwitwo addiction. Riu haha niho andu aingi njoya eroreri ni maroria kiuria giki ukoranaga na mundu arefigi ni mahonokaga muno kwina crusade muno na ugakora muthenya uyu ungi ni athia ni ambiria ngina guthi kanitha and what have you no ngina ungimuhoera ni agucoka tena anywe ni undu wake wana wakiria riu hari ungi control njohi kana dawa cia kurevia ni ciambagia gugu control na hau niho citekagi over kindu gigwitwo reward system rugakoraga riu wambuiti uretagia njohi mwiri waku niguo uretagia wanakorana na mundu urathie kunywa thaa 9 cia rucine ni kuruta roko ndarathie ni undu ni kwenda arathi tondu mwiri ni umupushire muno withdraw effects tunini oh god ni umuhoire ni wetire gina pastor ni mutwarire gina ko no aricoka njohi ni kana ndere kunywa njohi kiria ine ici tondu ni kuri ikiro cia ni uranywa njohi yes ni uraigwa ta wina control ni utigaga no wire utige ni sawa no ikenderea nyingi gakinya handu ni undu wa environmental factors. Remember o kinywaga njohi kwina maundu maragucema ma besha ma family ma kuma you know kwina pressure cia environment. Number 2 ni kuri kindu gitagwo biological factors. Biological factors ni cio tugucoka nacio wona twacoka thiini wa gicunji gia gatatu yes tigia keri gia gatatu so tugicoka ririkane social handles citurie ndagitari tu Instagram TikTok tufuate ona nginyagia thiini wa kindu gigwitwo YouTube ni tucokete gukorwo twi live thiini wa View Sasa also live na tugacoka tugakuigira tavara citu hau nginya page cia Inoro TV ciothe tafadhali thio cifuate na nigetha utukore koguo nitugucoka thiini wa gicunji gia gatatu ndugathie haraya. Muthenya wa gatano tariki 27 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona
ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagire kindu o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 222. Mutharaba niguo ruri ruria Jesu amurire na kwambwo ho iguru. Amwe ni mamuiguagira tha na makona ndabatie gukua. Noyo njira iria Ngai acagurite nigetha tukahonokio. Mona ta egutumbuka atakinyite riambiro, Simon Mukurene akimuteithia mutharaba na nikio o Jumaa turi gutwaraga itithio 14 cia njira ya mutharaba na gucoka gutiriha na igongona ikaru ria mitha. Haya sona mahari undu ngieciragia o tiga maundu megie niti yamu mewika no ria gukorwa kihikira niti yamu kwaria mabura group teyo ya mami wanyu ne hinya kuoneka nayo riu nirarekirie kuringana na mundu ucio wa wendi mwega Tudi ira de thibitari ni ndiraiguire Taraksha mwaguhereria Mashabiki a mathako ni hinde rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Icunjĩ gĩa gatatũ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ drug abuse na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ alcoholism. Ngwĩciria tũgĩtũgwaria ũhoro wa drug abuse no tuĩrio kĩndũ na rĩmwe no take time tondũ nĩ ũiguire twĩna cocaine, twĩna bangi, twĩna heroin na ndawa iria ingĩ andũ makoragwo misuse cia mathibitarĩ. Rĩu tũkũroraga biological factors. Ngugaga he handũ mũndũ akinyaga rĩu njohi kana ndawa cia kũrebia citiũraci control. Nĩcio ciragwĩtia kana nĩcio cira take over ciga control mũndũ. Na ya mbere njugire nĩ environmental factors, na environmental factors nĩ marĩa matũrigicĩirie tondũ tũkĩrĩ binadamu o tũgĩikaraga maica-inĩ he maũndũ marakĩtũgia na no nginya tũmethere solution. Number 2 nĩ biological factors. Biological factors tũroraga kĩndũ gĩgwĩtwo brain chemistry. Nĩ ũrĩa tũmbĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa hakiri-inĩ citũ na andũ nĩ makoragwo na tofauti. He mũndũ ũngĩkorwo kemikali ciake cia brain citirĩ na hinya mũingĩ wa gũtorania na maũndũ marĩa ũramere cirehera, either nĩ stress nyingĩ ũngĩaga gũtorania na stress icio cigathokia the brain structure, kana ũngĩcirehera rĩu njohi cia kũrebia kana ndawa cia kũrebia igagĩthokia ũrĩa hakiri ciagĩrĩirwo kũruta wĩra. Na ndwĩmenya tondũ ndũrĩkĩka ũguo ndũrĩkĩinainia kĩongo wĩigue chemical ciakwa ti njega. No twĩragwo family-inĩ no ũrore family history ũrĩa family ĩkoretwo ĩkĩhana. Kwĩna guka, kwĩna tũtũcũ, kwĩna arĩa mokĩtie ũguo ũkaroraga tũmĩta family tree. Ũkonaga he mũndũ ũtecekete mũno biũ nĩ njohi. Koguo we wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kwĩmenyerera tondũ ũngĩingĩra thĩinĩ wayo wahota gwĩka atĩa? Wahota gwĩkora ndũreruta. So biological factor gũkana ngina maũndũ ta genes and what have you, the makeup of the body. He arĩa matangĩtorania na ndawa cia kũrebia fulani. Na nĩkĩo wĩiguaga he mũndũ ũkwĩyamba mũno auge nyuĩte bangi mĩaka 20 na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩake gĩagĩka. Ũrĩa arera rĩ akona onake no agerie
agethi kugeria ri akora system yake ndingihota kuhandle akora system yake ndingihota goikate kuhandle tikuga ati unyete 20 years gutire na impact no haria brain chemistry niragihota nirageria gwikate kuhurana no angiaga gutumira dawa ici kana angikorwo ndahuthagira uguo ahuthagira ri no akorwo ona performance ya mundu unyete 20 years agire kuraihu muno in life kana ne controlate maundu maingi muno mwiturire-ini wake so environmental factor, biological factor kana maundu maria mekikaga in our lives tumetaga life experiences wa boya hota gukorwo ni trauma kohota kana kwina kindu giekikire muno tene kana ugikura ruo kingi kikogikura ugakoraga ni gene trauma trauma ugiaga kume process wega no wahurirwo we mwana emotionally rege ni ukoragwo ni na iroda cia emotions theini waku maundu macio mangekika wage kuma solve wega ri muno andu ni matanagi into alcohol kana drug of abuse ni undu wake marageria kwi regulate tado internally kwina bara cirekeka na ni bara cio muthenya koguo mundu ni ageragia muno guikaragikaga ati akiendaga kugeria kwi control na angiaga solution area positive oe njohi kana oe fangi kana dawa icio ciothe ri agukora kau niko iru ni rĩrĩa atuĩka rĩũrĩro rĩake na rĩgĩtuĩkaga rĩũrĩro rĩgacoka rĩkamunengera kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu addiction ĩrĩa nayo nĩ mũrimũ ũngĩ alafu nĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩtũmaga andũ mũno maingĩre into addiction nĩ kwaga solutions kana coping mechanism cia mathĩna marĩa marekĩka in life na kĩu nĩ kĩa mwanya mũno tondũ o tukikoragwo na stress kana indo iria ciratuthumbura mundu ni agire gukorwo na effective coping mechanism riuriro ria bata kana ria mwanya riria ritangi guthukia turariria kuhoro wa how do you solve your stress you know ni urithia kanitha wathi kanitha ni uthikagiria pastor kaigua wega he aria magugithi warie na mundu igue enyewe ni ndacokwo ni thayo he uria guikara thi arore thina uria enaguo au analyze okena solution no he mundu wonaga stress akainyitwo ni kiundu fulani akira kana akambiriria ku isolate kurira thina uria kana withdraw ruga tuika ni githina kinene muno na riria brain ya passive giki ni kirema watwira giki ni kirema ikarehe cortisol hormone kwa wingi muno mwiri-ini niguo solve kirema giki kia thina na cortisol hormone riroka ni stress hormone riroka nyingi muno ri mwiri waku no gureka atia stress happy hormones kana iria cigikuheaga raha no go cirathie nathi koguo mundu aiguaga ndararia na mundu ndari na solution nayo agwika atia no njohi kana thangi kana dawa cia kurevia akurira riu hau neho riu nyingi itumaga addiction kana riu brain disease tumetaga chronic brain disease addiction andu ni meyuragia muno brother yakwa sister yakwa cousin yakwa kana fafa kana mami twana mutwara rehab non auma kou 90 days agacokereria o haria thiini wa njohi kana dawa ici cia kurevia tumetaga chronic brain disease ni undu wake ni murimu uria ona ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ nĩ kũmanĩnji tũmanĩnjagi tigo treat koguo o rĩrĩa ũranyua dawa ici cia kũrebia ũmenyage kwĩna stages cia mild, moderate and then chronic kana severe rĩu rĩrĩa ũgatuĩka rĩu nĩwetwo allow me to use the word no tutimetumagira muno ni callable alcoholic yani mundu utangithie na mbere na maisha make tiga kutumira njohi kana riu no atuika a drug addict yani we in that addiction ono tungioka mwena witu tukurigitaga yes ugacoka soba na tugacokia system ciaku kuringana na ndagitari ni agukuhe dawa na na tugakwariria tugakunengera effective coping mechanism njira cia gukabiliana na mathina ma maisha no ona tukuhete oguo ni ukoragwo kirwo atirire riria ukahutia njohi kana uhutie dawa ĩrĩa ũratũmagĩra nĩ kĩta kĩronda gĩtarĩ kĩho na gĩtihonaga
no tugaga mundu anakorwo ho ni kwenderea nderegia kwika atia ko manage no ungihitia oke ohutie ugia atiriri ta ndanyuaga muno ri rureke nyuage kiria girathi imwe ngainuka kironda kiu ni kunora na ni ugacoka haria wari na ikyo gitagwo relapse routine ya chronic brain disease ni gwitia ritagie njohi mwiri wake kana ni brain kana ru akinyire handu like what's the character of this person by now ogikinya ru tuge we in that chronic brain disease of which ne otoreta addiction mundu uyu ni agia kindu gitwa withdrawal symptoms ni ukuona mundu ni anywire njohi muno na you know in school join toreto history and what have you no akoraga hena rigi ni mwalimu ni aroka ni arainaina muno no auma break ya shoke tondu ni andu magithiaga and what have you ni mokaga na akahota kwandika kana mundu akinyita gikombe rucini ni arainaina muno no aumagara thie mungetho au guthe kanyamu gake ni okaga aikete ate very stable ni akuhota kunyita kindu arainaina ni undu wake ndiria njohi kana dawa ici cia thira mwiri-ini ri neurons tuthondeketwo na neurons yani tumitambo twi thiini wa mwiri witu tunyitithanetio tugatuika twi mundu riu na ni tutwaraga information to the brains the neurons riu hagatagati ka one neuron to the other ni gukoragwo na gap na gap iyo irehagwo ni kindu bridgeagwo ni kindu gigwitwo neurotransmitters na one of the neurotransmitters ni dopamine riu ta no wathukiria system ya dopamine ire ona system ino ya communicate na gukorwo we coordinated wega ri igakorwo ni yatho ni hathuka riu rikaga ate okuinaina rikaraga kaigwa mwiri waku ni utangihota guikara wega fan ndaririkana shukuru Banana Hill High School area senior chief Koinange we used to make fun about Wakomwe and he was by the way non alcoholic they are the best ado acio manyuaga ni jitaru he mundu acha tiga boina niguo mundu ciagiete they have the best hearts ni kaniro ikarania na mundu ni no atura experience ni roda cia utangihutia emotional wounds wathiete exactly mutumio athiete so ru okaga mana no akuruga na ndirakura ngima atarugite ndikuhia no ahuti oguo ona riu ni tondu no amenya riu kiria ni twendaga tu serve tondu ni uramenya ni ugwikira mucere muingi tandu aramendete mucere tani but akiuma hau na ndirakura oka kundete kanyamu ngime yo guthoga faster kuruga wira uri urarutwo na ndothe ni ma you know I don't even to mention his name but then igorora kana onyone na baya kedori ore atuire you know sometimes I feel like I don't love magaga if you give some people love they'll change no kiheanaga love yo waboire mundu no ginya korwo in one way or the other willing number one na willpower tumita willpower liani ya gucenjia tadu wahota kumuhe love and then omwikire kindu tugwita enabling behaviors enabling behavior yokaga atirire ndina tha muno cia mundu uyu na undu ucio ni matumaga gina uikare handu ukarigagwo gwikira mundu uyu atia niguo ume thina-ini uyu ukageria no ugeria gina kumuigira biashara no ukarealize nyingi biashara ino ni aria gina ke profit ni twathira no ni akuhurira thimu na ni uramenya fiu igana riri matiria irio igana riri kunywa njohi nundu wa wendo uria winaguo muingire no wa munengera riu ikinyaga handu tukambiria kumahe kindu gigwitwo enabling behaviors enabling the addiction ni ura finance addiction yao ukimenyaga no ndurenda tiete ni urenda kumagurira no ni haria wendo waku wingihire tha ciaku ni nyingi na ni urenda kumuruta irima-ini riria no andu acio ni makoragwo mariega muno augo auga very social and the unfortunate thing ni jugaga njohi na dawa cia kurebia cianangite maisha ma andu aria tukumeta ta genius ukoraga mundu ucio na ki talent fulani kana kaundu ekaga gagathie wega fiu kwajariria me soba na ki kana me in that area ya ku control vitu ni gukorania kau ni kawira mutheru fiu na ni mendetwo muno ni andu tandu maugaga mundu ungi munengera wira as far as dale njohi-ini agukurutira wira very clean kogo njohi na dawa cia kurebia kaingi muno ninyonaga nicioete ona ria ngoranaga nao tukirigitana ki ukoraga ni mundu
wale mwega biũ nena ga talent fulani tukumateithia atia kĩndũ kĩa mbere oguo auga tũmakuhĩrĩrie ndukamate nĩ magũthĩnia yes no rakara ta binadamu turakare thikũ ici igana ona no muthenya ũcio ngĩmwethe uache hasira mwethe tondũ mũndũ nĩ kũrorĩte na remember nĩ ndawa cimwete tiga take over system yake. Number 2 nĩke tũmarĩrie ũhoro wa willpower tondũ tugaga ũtangĩkorwo ũĩ ĩtagwo insight wĩmenyete number 1 wĩkeona gũtirĩ harĩ ũrĩa mũndũ ũyũ ũngĩagũkuonera no ngerie gũkwarĩria mũno no number 1 thing nĩ insight wĩone na ũgĩe na willpower ũkuma atĩ hau ũke haha yes gũteithie kana tũkinyũkie nawe nginya ũgahota gũkinyũkia wĩika koguo o tũgĩikaraga twĩ hakuhĩ nao tũkageragia mũno kũmarĩria ũhoro wa willpower na insight of which it can take time ndauga niĩ he mũndũ close to me still today no ndĩranjani nake but I'm trying as much as possible again na willpower na again na insight tondũ mau mangĩ mothe nĩ ngeretie. Number 2 kũngĩkorwo na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ tũtanakinya harĩa severe kana in addiction no ateithĩke no wĩingĩ wa ma kana ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ akoragwo ahithĩte thĩna wake na aingĩ nĩ mathiaga nginya maga travel you know me in another county na matirakwarĩria ndũramona ũrĩa marathiĩ rĩu maumire mild magĩthi moderate rĩu me severe magĩgũkinyĩra me severe marahitaji nginya rehabilitation sometimes no eka rehabilitation ĩyo no tondũ nĩna kĩronda kĩu gĩtarĩ tũuga kĩa addiction athiĩ anyua kamwe kana twĩrĩ nĩ macokaga thĩinĩ wake wa addiction koguo tukiarĩrĩria mũndũ wĩ in the chronic level mũndũ ũcio no ateithĩke in terms of number 1 rehabilitation and rehabilitating someone takes time nikio tugaga 90 days nĩ ũndũ wake wa boy tondũ to ndawa tũramahe nĩ tũrenda mũno kũ cultivate kĩndũ gĩgwĩtwo coping mechanism mũtugo mwega na nĩguo tũgĩe na behavior cultivatagwo na wiki ĩmwe kana igĩrĩ 21 days nĩ cia habits form habits is based on psychology then 90 days toga form behavior nikio tumarekagĩrĩria after 90 days tondũ tũbelievete nĩ arathomaga within 90 days behavior nĩ yahota gwĩka atĩa kũmĩ cultivate no ndithiragĩra hau kwĩna aftercare aftercare nĩ gũbuatĩrĩra mũndũ menye nĩ arathiĩ nĩ aroka bado nginya kũheo that counseling and what have you o akĩnyuaga ndawa cia kũmĩ stabilize based on the symptoms okay and then the other thing ona kanitha ti njũru tugaga spirituality is part of medical care tondũ nĩ gĩteithagia nginya mũndũ gũ connect with your own self tondũ spirituality to rĩrĩa ũrathiĩ kanitha kũ worship kana kũhoya nĩ ngayanie nginya we wĩingĩre thĩinĩ waku wĩmenye rĩu mũndũ ũyũ angĩ cultivate nginya kwĩmenya self awareness ĩkorwo ĩho no ahote gũkorwo nĩ arahota kuma thĩinĩ wake wa irima rĩrĩa no kaingĩ ona arebi arĩa me kĩrabu kana kĩ mũndũ ethia kũnyua nĩ ũndũ wa reason yake na ũkore nĩtũranyua nayo wa boy no ndĩranyua na ka reason fulani na ũranyua na reason tofauti rĩu ũngĩmenya the underlying issue ĩrĩa ũtũmaga ũtũmĩre nyamũ ĩno rĩ toguo ugire atĩrĩrĩ nĩ wendo arabatara maybe the emotional part of it ndarorirwo wega nĩ akorirwo injured somewhere angĩromenya nĩ emotional wound ĩno nayo rĩ tũmĩkiue rĩ no tũhote gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere no remember maũndũ ma mental health tiga wĩyarie kana tũgĩkorwo nawe no ũkorwo very very truthful about yourself and what is going on in your life ndũngĩhota gũteithĩka koguo no nginya twambe to dig into the underlying issues tũmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga o mũthenya kana o hinda wĩikare ũkĩkaga atĩ ũkĩendaga gũtũmĩra njohi ici kana ndawa ici cia kũrebia then nĩ arore pattern he mũndũ ũnyuaga o hwaĩ-inĩ gwakinya tondũ gwake nĩ akĩhũragwo na gwake gũtigĩikarĩkaga koguo ageraga handũ akamba geka atĩa kũnyua akamba akanyua he mũndũ ũnyuaga nĩ ũndũ ndaraigua regulated wega nĩ akoragwo na pressure nginya wĩra-inĩ koguo akiumĩra wĩra nĩ very triggered na nĩ araigua gũthiĩ kũikara handũ ambeka atĩa relax koguo ũngĩmenya the underlying issue ĩrĩa gũpushagi gũthiĩ kũnyua njohi kana gũthiĩ kũhũthĩra ndawa ici cia kũrebia nĩ ũkũhota kũhũrana na addiction na utumiri wa ndawa ici cia kũrebia tutanakinya addiction brain yaku itana hijackwo okay
aya mathaa mathirira hau twire kure tugikora thank you muno de kambuni etagwo Sereni Mines Wellness tukoragwo haria mwena wa Westlands Kipro Center Kipro Center area hau roundabout opposite Parklands Baptist Church na ugikienda heane namba no ngiheane no mage gugu ketige koyeno muthi nigetha nani haria ndiraruta wira ri hatikahi ni wega kumenyera haria mundu ararutira ni henda kugitirwo so kogo mwiroreri wa Google ni ugumukora Athas ndio yes Sereni Mines Wellness Sereni Mines Wellness Sereni yes okay yeah spell does SERENI Mines Wellness okay yeah sawa na nijue ni meku Google na nijue ni mukuhota gukorwo mugithie na mbere na guthikiria tafariro no thine wa view sasa kuria tota gukwikira ginya QR code nigetha nawe ukahota guthie na mbere na scan wascan ga gutwara directly hari ungikora ikumbiriri na maundu mothe megie tafariro media services itikira nigetha tuhingire hau tutiga ndakora na ikoro hitaringi hena mundu uyu nyuaga njohi tura tiga kumuthekerera reke ngure ni ngura kaingi mundu ndorotaga tondu mirimu ino na maundu maya ma muturire uria wonete ru haria nginyite nie ndungiuga guku kwangania ni kuo gukuhura hudi kana ni gwaku ona no korona bici ciothe thi but kindu kingi utareciria kihure hudi gwaku rukoguo ona tu weaknesses to family ni punguza mahali panaitwa mdomo tuonane siku ingine god bless you bye bye